to deserve what he did to them. Mwikuirwo munene wa njoragano cia wakiri Willy Kimani gutwirwo kio kia maisha. I've recalled that officer to be now given responsibilities, command responsibilities commensurate with his rank. Dirikari guthathaura itumi cia gukinyanĩrio kwa mogarũrũku gatagata-inĩ ka maabitha a borithi arĩa marangagira president wa kana. Mũndũrũme ũmwe gũkorwo akuĩte na akarengwo ciĩga cia thiri Kĩharu Mũrang'a. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ arĩ muthenya wa Friday na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra mĩtambo ya Inooro TV. Mathainĩ marĩ gũkorwo twĩhokeire maya mathaa ĩmwe tũkũmenyithia bũrũri wa tinda kwĩtokera mũtambo witũ wa Inooro hwainĩ mũtaũritũ na njĩra ciko nĩ Stanley Kinyanjũ njĩtagwo Ken wa Koraya. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mwĩkũĩrwo munene wa ngero cia njũragano cia wakiri Willy Kimani mwonjoria wake Josephat Mwenda na ndereba Joseph Muiruri arĩ we afitha wa borithi Fredrick Leliman nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maisha. Mũcirithania Jesse Lesit augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ahũthĩrire wabici yake ũru na itanya rĩa gũkinyanĩria njũragano ici kũhitha ũira arĩa na makuruhanĩtio na cira ũyũ makũrĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 30, mĩaka 24 na mĩaka 20 kũringana na ũritũ wa thitango cia o ũmwe wao ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njũkwa Kimani aratarĩria. Muthia igoti nene nĩrĩtuĩrĩire kwĩrwana a njũragano cia wakiri Willy Kimani mwonjoria wake Josephat Mwenda na ndereba Joseph Muiruri thutha wa cira ũyũ kũhandwo mĩaka 6 na mĩeri 7 mĩhĩtũku. Kimani, Mwenda na Muiruri moragirwo mwaka-inĩ wa 2016 moimĩte igoti-inĩ rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Kimani arũgamagĩrĩra cira wa Mwenda arĩ ta wakiri nake Muiruri arĩ ndereba wao wa taxi. Mwenda athitangĩte abitha wa borithi Fredrick Leliman ũrĩa ũkoretwo arĩ mwĩkũĩrwo munene wa gũbanga njama ya kũmoraga na rĩu akundĩkĩtwo kĩoho kĩa maisha. The first accused is sentenced to death in each of the 3 counts. The death sentence in counts 2 and 3 are held in abeyance. Agi arĩa matuĩrĩirwo nĩ abitha a borithi Stephen Cheburet Morogo, Sylvia Wanjohi na Peter Ngugi. Aya atatũ marutaga wĩra na mũbangi wa njama ĩno ceceni-inĩ ya borithi Syokimau. Morogo ohetwo kĩoho kĩa mĩaka 30, Sylvia mĩaka 24 na Ngugi ũrĩa ũkoretwo arĩ mũira wa gũtarĩria ũrĩa gwathira akoho mĩaka 20. The second accused is sentenced to 30 years imprisonment in each of the 3 counts with the prison terms running concurrently. The third accused is sentenced to 24 years imprisonment in each of the 3 counts with the prison terms running concurrently. The fifth accused is sentenced to 20 years imprisonment in each of the 3 counts with the prison terms running concurrently. Mbere ya Kimani na Mwenda kũragwo mambĩte kũnyitwo mĩgwate na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Syokimau, njama ĩrĩa yabangĩtwo nĩ mwĩkũĩrwo Leliman ũrĩa ũkundĩkĩtwo kĩoho kĩa maisha. Leliman erĩkanĩte agerire ngero ĩyo akĩgeria kũgitĩra wĩra wake nĩ ũndũ wa cira ũrĩa arĩ naguo na Mwenda. The first accused, while he clearly had a grudge against the deceased Mwenda, he captured and killed the deceased Kimani and the deceased Muiruri, not caring about their lives and the fact that they had not done anything to him to deserve what he did to them. They were collateral damage, and I must add that that Mwenda deserved the judgment that he received. Ekwĩrwo aya manyitĩtwo marĩ atano ũmwe akĩrekererio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu. Morogo ohetwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Leliman kũragana. Sylvia nake akĩoho tondũ nĩwe warĩ ũmbi-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Kimani na Mwenda mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya Syokimau mbere yao kũragwo. No akĩaga kwandĩka ũmbi kũnyitwo kwao kana kuma kwao cero, na igoti riugĩte nĩambĩte gũkana gũtirĩ ũndũ oĩ. Nake Ngugi ohetwo nĩ ũndũ wa kwaga kũhũra riboti ya njama ĩyo. Being a police officer with firm, stringent pecking order system and being junior,
has significance in the need for discipline and order in the force. That discipline and order cannot include aiding, abetting, and enabling crime, and eventually concealing and denying any knowledge or involvement in it. Othe matuireirwo ni mucirithania Jesse Lesit wa igoti nene na cira uyu ukoretwo ugithi na mbere kwa ihinda ria miaka 6. And it was almost a perfect crime until we had a very major breakthrough with the fifth accused actually making a confession, and that really helped link all the relevant accused together and helped quite a lot in the investigation and in our prosecution of the case led by the DPP. My name is Hannah Wanjiko Gitweria, wife of the late lawyer Willie Kimani, and today we are very happy that justice has been served, and at least now Willie can rest in peace. And along the way we had lost hope. We thought it would never happen, but we really thank God because our God is a God of justice. Mimi nilikuwa bibi ya Mwenda. Mimi nimefurahia na nimefurahishwa na uamuzi wa koti. Hiyo tumengojea miaka mingi, kama miaka 7 hivi. Hii nilikuwa nimesikia vibaya sana kwa ndugu yangu. Sister to Joseph Muirore, mwenye alikuwa taxi driver. Tumepata justice. Okay, we had confidence with Jesse Lesit from the word go. Although haijakuwa rahisi, it was very tough, lakini Mungu ametushindania. Cira uyu ukoretwo na ira makiria ma 30. Ona gukiri uguo hwacio mari na thikũ 14 cia gucokia cira riko. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiko wa Kimani. Munene wa borithi Japheth Koome nĩ ekĩrĩte mũkore gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku gatagatĩ-inĩ ka maabitha borithi arĩa mararangagĩra president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koome augĩte mogarũrũku maya marakinyanĩirio nĩguo kweheria gĩthagathago kĩa ũtongoria tondũ rũhonge rwa ũrangĩri wa president rũrĩa rũkoragwo rũtaranĩirie borithi a president na mũnini wake arĩa me ofici-inĩ na arĩa marĩkia ũtungata wao rũrarĩ na atongoria erĩ a gĩkĩro kĩmwe. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura atongoria a mwaho wa Azimio manyitĩrĩirie atĩ mogarũrũku maya makinyanĩirio rĩta iherithia gũtarũ-inĩ ka mwatũka gatagatĩ ka President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta. Agitetera ikinya rĩa gũtabania mogarũrũku ũrangĩri-inĩ wa president wa kana Uhuru Kenyatta, munene wa borithi Japheth Koome arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ augĩte atĩ nĩ rĩa bata harĩ kweheria ũhotekeku wa ndũgamano cia ũtongoria tondũ rũhonge rwa ũrangĩri wa president, mũnini wake na president mũhurũku wĩra rũrarĩ na maabitha erĩ a ngathĩ ĩmwe. There is the presidential escort commander who is an assistant inspector general. Those are the units, whether under protecting the deputy president, the retired president, must be of lower rank for command and control purposes. Koome augĩte atĩ kũringana na mũbango wa rũhonge rwa borithi, munene wa ũrangĩri wa president ũrĩa ũrĩ ofici-inĩ nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire borithi arĩa marangagĩra nginya mũnini wake na president umĩte ofici-inĩ. Munene wa rũhonge rũrũ akoragwo arĩ wa gĩkĩro kĩmwe na mũnini wa munene wa borithi. Mũrũgamĩrĩri wa ũrangĩri wa mũnini wa president na president umĩte ofici-inĩ makoragwo marĩ a gĩkĩro gĩa thĩ hanini gĩa superintendent. No munene wa borithi augĩte atĩ ũrangĩri wa president Uhuru Kenyatta ũrarũgamĩrĩirwo no ũrĩa warĩ munene wa rũhonge rũrũ arĩ wa ofici-inĩ na nĩ wa gĩkĩro kĩmwe na ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrangĩri wa president William Ruto, na koguo kũrarĩ na ũhotekeku wa mũtuthũko wa ngucanio cia ũtongoria. Ukishatoka ofisi kama rais, commander wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa rais na wale waliostaafu.
Koome nĩ ethemete gũcokia kĩũria kĩa ithabu rĩa arangĩri arĩa President Uhuru Kenyatta atigĩtwo nao na arĩa mararangĩra bamĩrĩ ya Kenyatta kuma kũrĩ mami wao Mama Ngina Kenyatta, rĩrĩ ũhoro umbũkĩte atĩ onao nĩ macehũrĩirwo arangĩri ao. Kũratuĩka atĩ President Kenyatta atigĩirwo arangĩri 15 na mogarũrũku-inĩ maya erĩtwo ndegwĩcagũrĩra andũ arĩa mekũmũrangĩra, ũndũ ũrĩa ofici yake ĩtaiganĩire naguo. Kila mwananchi wa nchi anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi. Na askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Koome no ekĩrĩte mũkonde gũcehũrwo kwa maabitha a ũrangĩri wa minista wa tene wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico. Matiang'i na Kĩbico kũratuĩka mararĩ na arangĩri 12 o mũndũ, no rĩu mekũiganĩra na arangĩri erĩ. Sahau vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake. Atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri yako ofisini, ako kule Mandera sahau vile tunazungumuza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule ako shambani ameritaya. Simple logic. Uwezi kuwa sawa. Kũringana na watho wa ũthaitĩri wa President, mũndũ wanatungata ofici-inĩ no agĩrĩirwo kũheo ũrangĩri ũrĩa wagĩrĩire wa maabitha nginya 6, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũigĩrĩrĩki wa minista wa ũgitĩri. Ũrangĩri ũyũ wagĩrĩire gũtambio nginya mũciĩ-inĩ wake wa taũni na wa gĩcagi, wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũhinyio nĩ maabitha nginya 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kuma muthenya wa rũciũ Akenya arĩa makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga kĩgĩna kĩa Hustler nĩ mekwambĩrĩria kuongererwo mũigana wa kĩrĩa mangĩkomba, o ta ũrĩa thirikari yerĩire mũingĩ mũtaratara ũcio ũkĩrugũrio mĩeri 2 mĩhĩtũku. Ndũmĩrĩri ĩno yerekereirio nĩ President William Ruto igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya sako ya borithi mwena wa South B. Njenga wa Bũi nĩwe na riboti ĩno. Thutha wa mĩeri 2 kumarĩria mũtaratara wa Hustler Fund warugũririo, arĩa makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga nĩ mekwambĩrĩria kuongererwo mbeca iria marakombagĩrwo. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ President William Ruto, ũrĩa ugĩte Akenya makambĩrĩria kwamũkĩra ngombo maita merĩ ma iria maramũkagĩra kuma rũciũ. 6 million members of the Hustler Fund will from tomorrow access more money than they have accessed. Taongeza limit ya pesa ambayo unaweza, kama ulikuwa unapata 500 na umelipa mara 2 mara 3, kesho sio 500, utakuwa unapata sasa 1000. Na wale mko 1000 mtasonga 2000, na wale mko 2000 mtasonga 3000. Hivyo ndio kila mtu sasa tuende hiyo safari, na vile tulisema tutasukuma hiyo mpaka ifike unaweza kukopa shilingi 50,000. President augĩte ihinda rĩa mĩeri 2 iria mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, andũ milioni 18 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler na andũ milioni 14.2 makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We have lent 17 billion Kenya shillings, and members of the Hustler Fund have also saved 850 million Kenya shillings. Ohugĩte andũ arĩa me ciama-inĩ ũndũ ũmwe na sako itiganĩte onao nĩ mekwambĩrĩria gũkombithagio kĩgĩna kĩa Hustler mweri ũyũ tũrĩ wa kerĩ ũgĩthira. Pia waweze kufaidika na pesa ambayo iko na riba ya chini. Alafu tutakuja mwisho wa hii mwezi utakuwa unaweza kukopa mpaka shilingi $500,000 kwa wale wako katika SACCOS, tukiendelea na hivyo. President Ruto orĩtie Akenya mahĩmbĩria ũndũire wa kũigithia mũthithũ, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũtonga wa bũrũri itemi-inĩ rĩa gũkwamũra Akenya kuma thogora-inĩ wa igũrũ wa mũtũrĩre. If we don't save, we cannot borrow. The reason why Police Sacco is lending is because there are people saving. President arĩtie igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya sako ya maobitha borithi, ĩrĩa nĩyo sako ya gatatũ harĩ sako iria nene bũrũri-inĩ. Thutha ũcio President arugũria kĩharo gĩa kĩrĩu kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ sako ĩyo.
ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria twina mangĩ maingĩ. kwina indo icio itafataya ne guthie process iyo ya succession geta kindu getagwo gift in contemplation of death. Urathi ukimehea maguta mangi tuongerera endie